Mwiroreri geithika hwaini wa muthenya umuthe April mweri 16 Wednesday 2025 tugacokera mwathani ngatho ntondu wa gutukinyiria hwaini urira turenda kwarĩrĩria horo ige addiction na addiction hi tarigi no ikorwo ya maundu maingi maita mangi tugo horo ige addiction twiciragia horo wa njohi horo ige thigara horo wa fagi ona kana maundu ta macio kana dawa cia kurebia no ningi no gukorwo nginya taru gucana higite cukuru addiction ya masturbation addiction horo ige lesbianism addiction horo ige gayism masturbation na maundu ta macio addiction ya maundu matiganite so iyo no turenda kwika atia gukorwo tukirora hwaini mwiroreri witu na nike tucemanie thiini wa SMS ya 22488 nigetha tuhote gukorwo tugicemania kwaraniria hwaini wa muthenya wa umuthi. So daktari professor wangu karibu sana. Asante waboi. Yes. Na wajira umuthi ukwenda twaririria addictions. Ndakana muno. Ndakana muno guko waboi na ni horo wa moguo waiga. Nigukinyaga handu mundu agatuika addicted kana akamenyera kaundu kinyaga gatuika ni gakumuthukia na no wagweta mihano ihana-ine reke nyambe ndigwete ritwa njitagwo Dr. Jeffrey Wangu na ama ngoragwo ndi senior lecturer in a counseling psychologist University ya Nairobi na nikenaga muno wambwire aturaririria na guteithia andu tumaundu-ini tuingi twa muturire riu addiction kana mundu ni akinyaga handu hata kumenyera kaundu kinya kaundu kau gagakinya gatiramuteithia nigakumuthukia na nikio wonaga tukiuga uhoro wa addictions no kigire ithu tucirege uhoro wa addiction kana andu aingiri uiguaga makiuga mundu ucio ni addicted to kukwijohi kana thigara kana fagi kana mira ukarigwo addiction ni imaha taraka tuthikahora he kindu twitaga habit kana mutugo na he kindu kingiguthukia tariu ri mundu riria ajia kunywa njohi ri kaingi anjagia by the way hari andu atano aria manjagia kunywa njohi tukire na wetha ici turi andu atano umwe eri atatu ana atano tuikare thi uguo twanjie kunywa njohi umwe witu ni agatuika an addict koguo ne na hari utikanu wa kunywa njohi na gutuika addicted na ndona utwandikire haha ati to gutuika addicted ni njohi maundu ni maingi koguo riu twambe tuhuthire mwano wa kunywa njohi ri mundu anjagia na kunywa njohi ni fun yani ni taitheru ukanywa njohi kana ona kindu ta betting kana gambling taru ni ndironire heka game kangigokite karokite kena gatege ndukakagwete muno ndigweta muno no kena gatege no riu ri wona kaimiro guo no akira to fesa toni kakabata ni tuge ni nyingi to na ndukukirigia na andu magikaga ni nyingi handu kira na fatani ati netuka kunywa thigara tuhuthire muhano uria andu ingi mangihota kumenya aria mena kuria kianda ni mwene tuhuthagira mebango ya na guko Nairobi itaranyitikani andu reke tuhuthire muhano wa thigara tondu niguo muhuthu tumwana tukoragwo tuikarite uguo tukanjia kubuta thigara nona kuguo ni kaundu anjiriria kaundu kau anjiriria ri gakinya handu thigara iyo kanjia kunywa ono irare imwe igatuika igiri muthenya umwe gatuika 10 ukiikaranga hanini ri ugakora riu wena no thigara turanywa riu kaundu gaka gatuikaga addict kana gatuikaga thina ha riria wakinya handu wa mbui kinyagia no roka wera-ini akwira wa mbui twina program kana ni ukaja ndagitari twina program tukembe abot Kenya be fute thigara eno nona ne kaje ku interview nawe addiction nona ni aje gutuika addiction reka tuhuthire muyano wa thigara o ringi he ciana andu mangigia ciana no gakora mwana umwe ni affectagwo ni munungire wa thigara no muthuri ucio ni raingira nyumba akinya handu akirwo ni mutumia riu urinyuagira thigara haria tondu wona wanyua ha uranyua thigara ni affect mwana akaraga guthikiriria ndikanona ni raje ku ni waje gutuika thina reke tuthie njohi tondu nio andu ingi mamenyerete njohi ni waje kunyua ri uranyuaga cuba imwe ugathi igiri ugathi inya uranyuaga weekend Friday kana Saturday Friday waima wira na Saturday Saturday ukakunya tondu roka wira no ri wa mbui no waje kunyua ona wa gatatu na wa kana kuura no watuika ndurathi wira kana roka ye mucerere wira-ini nona kuguo addiction yanjagia gutuika ni thina yanjia kurehe thina ugatuika kinyagia ona ru na ndurinuka ona mutumia agakwiraga ai
ndagĩtarĩ kotana kĩinoka ndĩrarĩ njohi ũrairemba koguo nĩ anjia gũtuĩka addiction tondũ nĩ ya gũ take over nĩ ya kuoya na ya andũ kugĩte ha bata mũno na tondũ program ĩno nĩ yonagwo nĩ andũ agima pornography that's a very nice thing wa peak na nĩ ya bata mũno tondũ ũrĩa tarũ ketwambe tũthikahora hau ciana kwĩ nyamũ ĩno ĩtagwo AI artificial intelligence wambui ũkĩthiĩ ũhihinye kiugo ũguo ono hihinye kiugo wambui AI ĩkũrehe ciugo wambui ciothe ketwambe tũthigue ciana nĩgetha tũteithie ciana na ciari tarũ ciana ci mũciĩ rĩrĩa watiga mwana waku wambui na iPad unyitete kana thimũ nĩ ũkwenda ũgekĩra ka program ga kũgiria aingĩre program iria cingĩmũthũkia tondũ rĩrĩa arĩ hihinya ciokaga ciothe hau na nĩkĩo ũrona ciokaga rĩngĩ pornography rĩu cioka cikamuonia pornography na sexuality rĩngĩ tũrarĩgia nayo ũranjũria nĩkĩ kĩratũma ciana ci engage in sexuality mũno rĩu rĩrĩa ciana cianjia kũrehe mwana wanjia kuona sex harĩa rĩ eciragia nĩ mũthako no ithuĩ na ene tu sex ti mũthako ningĩ mwana ndũĩ difference ya sex na sexuality sex kana wendori na andũ kũ have sex rĩ nĩ difference na sexuality sexuality nĩ kĩndũ kĩnene mũno sexuality nĩ ĩrĩ reproductive health nĩ ĩrĩ HIV and AIDS nĩ ĩrĩ so many things no rĩu rĩ mwana ndoĩ tũthikahora mũno mwana ndoĩ koguo nĩkĩo wonaga mwana ena mĩaka kuma 9 kinyagia kĩndũ 15 anjia kuona sex eciragia atĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega na akanjia gwĩka no korwo tondũ ndarĩ na ũmenyo ũrĩa ithuĩ twĩna aciari tũrĩ koguo addiction nĩkĩo wonaga mwana nĩ anjia kuoyaga thimũ yaku agathiaga he pornography mwana nĩ oya thimũ yaku arathiĩ kwĩ fight by the way kĩndũ kĩngĩ very important in violence na Kenya nĩ anjia gũstokwo rĩu ũkonaga mwana waku arona horror movies rĩu mwana waku ona horror movies ũrĩonaga akoma agastoka kana akagĩa na nightmare acio akigua agĩkaya no ti mwana mũrwaru nĩ thenema iria atinda akĩona mũthenya koguo rĩu ĩgatuĩka nĩ mũrimũ That already twina ciũria igĩrĩ haha Hi Wambo, thank you for bringing this topic on board. I have a friend who is addicted to masturbation. How can I help him? Hi Wambo ya pili, I'm addicted to masturbation. How can you help me? Tafadhali. First of all, ũcio tũkũmũteithia na ihenya mũno kĩndũ kĩa mbere na bethe ciũria cia masturbation nĩ nyingĩ tondũ bado na namba ici tihanaine Hi Wambo, mimi nimekuwa addicted to masturbation. What can I do to stop the addiction? Icio nĩ ciũria twĩna cio inya no kuna cio kasa nĩ nikataka na nĩ ũkũmĩgwetete na tina namba ĩmwe nĩ andũ tofauti aya na nĩ andũ tofauti rĩu kĩrĩa gĩkaga Wambui rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjia kuona pornography rĩ anjagia kũmenyera kuona mbica icio now kĩndũ kĩa mbere kĩa pornography rĩ nĩ atĩ ĩkoragwo acted ĩkoragwo acted nyamũ ndithiaga ũguo ĩhana andũ acio makoragwo manyuĩte ndawa cia kũrebia koguo rĩu yona ya actually yactagwo atĩ taru wanyua ndawa when you have sex uko have sex like so many times that's not the truth the difference kanyitithanio rĩu koguo nĩkĩo tondũ wa pornography no kũmenyera rĩ na nĩ gũkũgeteire AI ĩno nayo akĩrĩkia kũgeta pornography rĩ ĩgoka koguo rĩu akiri ciake igacenjia akanjia we mwenyewe agatani to the self to masturbate nĩgetha akinyie harĩa onire video ndikanona kuona video na gwikate agacoka we mwenyewe nigetha akinye haria ndakatuka kwa addiction ile mbere nekete masturbation ya mbere no addiction ni aja gukinya handu niguekaga na ni ugukora na mundu we mutumia mundurume ndakomaga na mutumia wake athia bafu akamasturbate akora mutumia hawa gaikarathi akira rĩngĩ agacoka rĩu ĩyo nĩ yatuĩka addiction tondũ nĩ watuĩka mũrimũ kinya kwĩ mũndũ ũngĩ tondũ we mutumia nĩ ũramũria atĩrĩ ona ndũkomaga nani na no aje gũcomplain kwĩ pastor ona nginyoga icire no korwo nĩ rathi na nja ona rĩngĩ ũrakĩmuona rĩu no aje kwĩra kĩ pastor mũndũ nĩ mũkondwo mũhoere tondũ ena roho mũru you know nĩguo gwenda kũnyita addiction nĩ yaje gũtuĩka problem rĩrĩa yaje gũtũkinyĩra twanjia kũno nĩ oharĩa tũkuĩte hajohi na nĩkĩo tũkũthete johi na thigara tondũ nĩ hũthũ mũno kũhũthĩra atĩ we handũ hona ũke wĩra rĩu ndũkaga wĩra
by the way ugikinya katoke ha nigetha unyita masturbation ne thina wokiraga ati ona ndudu horera njuite njohi ndonoka wira kugu no athi gucaria sick kana maro ma ndagitari makuga ati urari murwaru na masturbation ino ri ni yakinya handu kinya ndukomana mutumia and you are overrelying on your you are overdoing it to the extent that you run dry. So the way to stop it first of all ni kumenya wina thina to admit. Yes. Kwamba kumenya tiga kwamba ku admit wabe ikare ugo menya wina thina uria ujiraga ati ndagitari taikara hau nani njikara hatwarie wabe ikare ndo wabe gate ni ndina thina na thina wa ndina go ni atiriri 1 2 3 4 ndina thina wa masturbation. Number 2 usario uteithio tacio riu mandika ariu stage 2 mathiete wega muno tondu ni mamenyete na stage 2 stage 3 no muhaka ajie gutiga maundu macio areka na njira ya gutiga ni kwamba gwitikira mwenyewe na ina hinya. Number 2 ajie gucaria no korwo ni mwendo wake na marie nake kana mutumia wake kana muthuri wake amwire ni ndina thina kana ndirigwa ngiganira wendo-ini uyu na ni ate tungerie twi nawe nigetha tuteithanie. Okay, reke nguthomere messages ingi tuguthie umuthi tugitwaranaga nacio step by step. Aya he mundu raja hai Wambo masturbation ni nini? Wambo, I have a friend who is addicted to the same gender of having sex with the same gender. How can I help him? Wambo hi is staying with an abusive husband and addiction. How can she be helped? Wambo sasa ushugushini no ushukurete kiureke masturbation. Can we say that one is addicted to buying clothes? Rose, yes. Also. Yes. Yes. Tareka tu kaigirite kana ithatu. Ukora twambiririe reko. Onayo ya kugura nguo and even uhoro wa riri. Wabui ndigitura nawe ukijuria tiriri. Musiari akikurendeta mwana umwe akamena ciana iri igiri niki kiuru naguo kana musiari ko atendeta mwana angiona aciari igiri ni akoragwo ringite na time ya mwana akamenyera kumuguragira tuindo twakumuonia wendo no ndiramuhe real love anyita riu mwana uyu ri ni amenyagira tuindo tutwaragurirwo tari tutwarafu riu mwana mundu atuika obsessed psychologically na kuguraga indo nigetha satisfy ginya ndore mendete gifts ta love language yao to that extreme. Remember the addiction in ya tuika extreme. But kuredo also mwewendo-ini ri they mati translate ga tomendete enough if you do not buy them gifts. Whereas ni kurona ugiaga kumugurira gifts ndari na thina na no kuri mundu no kuya gift kanini maybe arenda tu affirmation kana kurithio affirmation kana hinya kwenda ka gift no aya ndenda gukuonia akugura indo ri ni gukuonia ni ariko na ni ukumona kwi mundu ngingira room yake oguo kwa sa tuiritwo na agura na university iria tucithe thomithagia ukaigua ndahea na example agakwira riria turacari iratu kana kindu tuthia kwa mwiritu ucio tondu ona iratu icio kana nguicio thena nagura ndari ahingura uguthi ucikora house packed tani ugathi room imwe naria megucokeria wakora room ya mundu iyurite indo yani anafanya shopping na hahitaji addiction. And also Professor Wango, can we say that also ne tukoragwo na addiction ya kazi, you know? Are there people who are addicted to workaholics? Workaholics. Yes. Workaholic deke gwire kwa arume ingi makoragwo me wako kwa arume aria marorera atumia ao makoragwo me workaholics ugakora mundu arutaga wira miaka 24 koguo ginya isteno tumemenyerere muno aciari nganya nizo gutika ka break workaholic is an addiction ati we no wira na by the way turarigia na horo wa retirement na ngikura tiriri kwe mundu twikaga so much agatika haitizo no wira kinyegerera ka retire ona mutumia kana ariganirwo ni uriku ona ciana ainukaga kinya muci ciana akora mwana umwe ni akirega kiubo haria akoragia no akire haria kai wanjiru athire wanjiru ahikire so togoka addiction yaku niki by the way yes very good by the way addiction ni addiction yes ya kugura perfumes ni nyendete kununga wega kununga wega perfumes you are not doing very badly you are very okay so mwirore ndikurendo me addiction ya shai ni kurendo me addiction yaku niki it is good kuimenya so tunakuja part 2 ororeu thina bire na gutwandikira na guconfess addiction yaku 22488 ndugathi haraya Planning
During the perfect Easter and April school holiday getaway, make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Rete semberiria. Ai. Diare undirari enjanjoro ndani. Tuna nyuma muredu. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nire icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma Main Road ya Kagundo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Ĩĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro Easter no nyumba ya papa bitu kigoko niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti. Tugikurehera ng'ano cie gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we Ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. You are a very beautiful woman. Ndeciria tumwite stars Sunshine. Acha nitole ni Ranjura. Moonlight. Monye domenye towe chokolora maetio. Onani I'm equal to them. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar.
Twacokereria biũ na andũ nĩ mearĩtie Professor Wangũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ addictions itiganĩte na mathara ma addictions. Yes, so tarĩu haha tũroria atĩrĩrĩ, kindly advice of how one can stop masturbation. Lots of youths are in it. Hai Wambo, mimi niko na addiction ya drugs, namely jaba, tei na tobacco. Na my 3-year-old son akona addiction ya cartoon na movies. Okay, Wambo, I'm addicted to lesbianism. Ninaweza saidika aje? Wambo, I'm addicted to opposite gender. Nitasaidika vipi? I'm addicted to masturbation for more than 10 years. Please, how can you help me? Or are there any P's inaweza nisaidia? Wambo, how can someone gushire masturbation is a key here. It is very common. Na etuketa common yo dwarere. Video citurona cia pornography ni ciri andu matanyitaga ati kiri orona nikio twikaga orona video ici ndurona mathara yake kana uria cira kuingira mwiri tarurire wona drugs na nikirona andu maikuru horo wa drugs na njohi na kiri mundu ucio rire araciona acionaga wega wacio tondu araciona TV-ini no ndahotaka gwicokera we mwenyewe nigetha eyurie atiriri ni ikunjika atia na njira ya kwimenyerera yacio ni imwe. Kindu kia mbere ni kwamba kumenya atiriri ni wagirirwo we mwenyewe ni kumenya video icio urona ni kugia na effect taru with young people na video ira marona number 1 like twambe tori horo wa sexuality is very common. Information kana maudu makoni sex na sexuality ni very common na andu ni maramona no he difference ya gukoro ukiona maudu ma sexuality na we na education ya sexuality. Kuna maudu ma sexuality niki urona sex no kona andu have sex no drona kindu gitagwo TLC, terms and conditions apply. Ati sex yenori ni ra kuage to have sex na nikiona na twana tunini from even 11 years magithie kugeria ku have sex tondu riri ni araigua ni gwendo na nie gwika tondu tutu twekagwo ni andu agima no akrisia kitira mwira atiriri namba 1 nduri mugima namba 2 nduri gwaku namba 3 nduri muthuna mutumia na namba 4 nduri na mbeca na nduri na gwaku. Yes, kugu akirisia kitira mwira atiriri effect ya arona information nugo ndenda gwika na nikiorona masturbation iroka tondu mundu ndiramenya atiriri this much too much preoccupation with the sex no mahaka erioka no mahaka asarie partner tareke gwire ino ya haha ya mutumia wiho Wambo addiction yangu ni kusikiza Inoro TV na FM. Very good. Ndoze ni arageria kuma mugumene timboroa uginake akajira addiction yake ni kuri atiri uginake akajira tiriri ni maina kuma gathiga akajira ni gwika uri andu angi mareka. I find it really hard mudu ekodo yes na is you take very fast pika kana kuri atiri it's a very dangerous thing. Number 1 mahiga macio ni timta maria yagwo ni atumia na kuri atiri tiri wege komono na tiri by the way ni ukoragwo na tugunyo rire ugithii weke sampling ya tiri guo eri ni ukoragwo na tugunyo na minyo na nikiona mundu ni ariaga tiri agatuika ni arwarire murimu tarahota kumenyeka ni uriku ninge tiri icio ni kuringana niki kiho taru no kone hamite mburi kana ngui kana ng'ombe na ng'ombe no ikorwo na indwaru na ina murimu katandigana naki koguo ri mundu ni agirwo kumenya tiri ucio rari ari wina giko koguo ni agirwo ni kuyuria niki giki ndireka na ni kindu ngimwira ni agirwo ni gutiga kuria tiri tondu iyo ni desire enayo na kindu kigi na hihi ni agirwo ni kuyuria niki kiratuma ngie na desire iyo niki no wapo itwa nari na horo wa psychology muno niki kiraguthumbura na gukuthutha thina waku ni uriku no hindi no uraria ukaria ringiri niki kiraguthumbura meciria no mwaka turisokana na gukuthutha haya tareka toka mundu urumagirira andu ole marathi iyo ni decision making critical decision making yani kana kuremwo ni gwitwira uri orenda taruo na wambui athina gukamurumirira ni wagiru ni ikare haha na we yuge atiriri ni ndi wambui kana ni ndi wango dread niki dread I will have a stand na ni hona andu magika make mistake taruo anake mahikania ati I'm going with the boys tondu no anake boys yothe maiga Subaru boys maiga rucio the ne magathi na ifasha ona ndo ena Petro ona mutumia waku mwana ni murwaru no wathi na ifasha ku
tika kurumerera andu tondu ni marathi kuria marathi ikarathi wa mbere uri wathiko arafu uri ungirora handu haha ri hena a lot of masturbation na same sex relationship tareke ngurorere haha Wambo, on that issue of masturbation my husband anajifungianga kwa bafu ana masturbate but hajui kama mimi najua nashindwa vile ndamuliza please help haya uginake kaugatiriri John wakinagofu na hena uge John wa mwea but the same question different locations makoria terere toyo arauga ohoro wigi masturbation for 20 years help me John wakinagofu oyo ginake John wa mwea wakirinyaga kaugatire nimekuwa na shida ya masturbation for so long hadi naogopa wasichana how can you help me Lu yake lu nona addiction ni escalate. No gira ugatiriri. This is my first day to join Oria Daktari. Na sijui masturbation ni kusema nini? Please niambieni. Masturbation is masturbation ni ya modo aje hadwa mage na wedo na mudu ngiri. We mwenyewe akajia kunyita ciga ciake cia mwiri kinyagia aigwe ni akena na yukaga na kwasa kwa atumia ri yukaga ni ndu amaita meri mutumia hata gukorwo ringi ndaiganagira mena muthuri ona by the herere enoso taru haha twina support yoguo uga mutumia ndaiganagira mena muthuri na kiruga tire Wambo my hubby huwa haridhiki na hatosheki na sex even when I'm in my menses or periods hanipati time is this addiction so ikari to addiction na atumia okona mutumia ni aja kwihutagia akehute kinyegereria areigania ona mutumia ni gwaruga mimi nimeolewa and I'm addicted to sex yani bwanangu akifika I see mind any other business. Yes. Nona. Nagari ya goshi mama maturely. Yes, maturely of course. No, nagari ya karuga ka corona sia nai. Na kararito ha. Todo udu mulito. Aka ugaterere. I have a friend who is addicted to many men. How can we help them? Na mimi Wambo, I'm addicted to sleeping. I can sleep up to 2 p.m. Wambo, is reading magazines addicted? Kwa sababu mimi wanasoma newspapers nini addiction. Ask daktari to help me. This is Elliot. Hey, I'm addicted to food. What can I do? I'm addicted to weed. Oginaki akaugaterere. Ni ya watch football. Hata saa zenye kuna mechi strong. Very good. Nona. Anytime something is too much, it is a problem. You can't bokona. Na niho maragira kenene ndo mariga I'm addicted to. Anything. Tarudo kitu ikaterere. We no mufira wonaga. Tondu ni uri mutumia na kana ni uri ciana. Na ni muthia kanitha nao na ni marenda your attention no every time woka wakinya hau kinyagia thake ndacio tuko ni mufiro rona na ucio ni gokora uthie wira haya taru mutumia ucio orai gari addiction ino yokaga ni undu wa kwanja kwimenyeria kiria kindu gitagwo self satisfied you want to satisfy yourself na tu hari arume rigi ni araremwo ni guthi kwaria na atumia that one we have seen it we mwenye ni shy kana hii ndani araigwa no with due respect to wa boithi kucikutukaga you are very expensive of course which is true tondu ariri wa boino reta maguta na wena mwana na nera kenda gutu school fees na tu hau ri let us be so sincere some men don't want any responsibility anataka kufugwa sasa umenena wanafugwa na nani zamani si kila mtu akatafuta pesa yes no sizachokewa kila mtu achoke na niguo turigatiriri no mwaka tuke na kindu gitagwo responsibility na riuri he andu wa he na problem area ngwiri ya pornography tondu pornography is so much available ndirakwira wapu ugihitia uhutie internet uguo uhitie jina PON hado ha kwandika phone even PHONE uhitie wandike POR AI igukurehera search pornography that before you know it you have to switch off that computer na riu haha niho deda one the psychology of it it bombards you kana ikakuingira so much sex na nikyo mundu araremwo ni guthie gwika sex in a mature way na nino ni njiraga andu kwanza couples tondu ni marakwandikira muno hamwe nawe matingitikira gukwandikira the best pornography ya kuna mutumia waku ni nyunyueri muikare muri nyueri muthondeke thenema yanyu muthondeke uria mungiguithania no ino ya gwiciria ati I can satisfy ati nidi thiaga bafu ngehingira ngekora ndirenda by the way ndikinyaga handu ndana samani na mutumia ungi she used to masturbate 5 times in a day kinya in fact I masturbate rucini na office ni masturbate hata maita matatu yes
every time athikioro no koro ne break kana ki na hwaini na ngimwira atiriri, you see, first of all hena kindu ramis we mwenyewe, you miss laugh akije yes, I don't have somebody who loves me. Ngimwira first of all, in fact, you miss something. Okay, yes. I mean, first of all, look for someone who loves you. Second, look for another way of satisfying yourself. Three, look for other activities. The only thing you think about is sex. Seriously speaking, there must be something else. Na ule na tumana tutumweri na ni sore demo nduka tutanye dete muno. Wabuti no onye dete to muno ni adode. Nde tu na gaterere. Ndugu korona njira ati the only thing you think about is sex. Nduthia kirathi. Nduthia gawira. Ndukwende guthi kundu urende o ikare how to one to pornography na internet. And you masturbate. Eno egeturerwa tirimbo na ambo mnaruka hiyo swali ya same gender addiction. I'm there, please help me. Oh, sorry. Tudiraruga. Na huyu mwingine anasema I'm addicted na simu, na pia mwingine anasema is bitterness addiction. Ogenake kugaterere. Hey, oh my God. Oneo dingo thoma. Nakataba tuke nogea same sex. Now, same sex relationship me I want to be very sincere. Na do the natural way of us as human beings ne kwenda ne amen ne arume makenda atumia makenda arume no rukwikite atiriri kaida gaka ciana thi cukuru muno ri handu hakinyire wa boy ciana ikeje gutwaragwo cukuru tene muno cina miaka 3 4 5 arafu ciana gutwarwo boarding tene na muciika. There's something I don't advocate. Very good. Mwana ni umwe na we mucio na kana neigire kana ithatu muciari you have all the free time ona tarege mutumia daruta gaira but washara ciana boarding for what. Ruoka wega muno ekugite ne turafoid na ruwete no tuoka wega ciana ici ciathie boarding ire inyu mugotora yatumia na ithu arume maikira boarding ire tumwana tutu ni twakinyaga handu tukaigua heho to ni twana tugathie tukome to keep each other warm. Haha kunyitana guku mako mari twirite kana tutumwana ri niho manjirie kunyitanaga manyitana ri akahana tamarekera no rugari na hau niho thina wokire wa same sex relationship makenja kwana tamarendana no riuri kindu kia mbere kindu gia keri what can you do about it? Number one ni wega wewe mwenyewe witikire ni thina uri kukoragwo naguo na ni nyonete andu angi agakorwo hi ni agite ndugu na mundurume akimurega okona mutumia kana kana mutumia akigea ndugu na mundurume kana mundurume akigea ndugu na mutumia akimurega. So that pushes to that. The second one is the push from the west that the relationship weno kana uhusiano no ni mwega no ni mundu ni ekwenda agaikara handu agecokaniriria mwewe mwenyewe akayuria tiriri ni jiganire no godere. Professor Wango, for the sake of so many parents areme haha tondu fiu ni njoy ati kuma guku turia ciariaga muno starting from our Dr. SK no mama Mrs. Gadoni and all our directors ni undu tu a parental love yo mane meko understand ati umuthi nikyo tugukure kuheane namba nigetha ciaria ingi me haha mama teithike tondu some questions are very private na ni ciaria ingi maragika muno. By the way ni detekira actually it is true tukuheana wona twacokari ni tugucoka tuciheane na heriri Karaja kuma kwa nyuge Thigaragu, that is my boss, msalimie sana. Mwambie naangalia shamba vilivyo. Nataka mgoda kanini nini maga. Mwino gathekere. Aya, tuthome mohoro na njira nguhe nigetha tugicoka tucokererie rori ndugathi haraya. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18.
Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohigireire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na Biplane Cath Lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu oria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 175 wagura kashi na wagura na installment ni 195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi na mbere. Tuhorere thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Marete kuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Ciũria cia thũgũrĩ cia ciĩga mwena wa Eldoret kuongerereka thutha wa andũ makĩria ahutie kwĩyumĩria. President Ruto kwĩhĩta kũgitĩra arutwo kumana na kĩrĩa araiga nĩ gũthũkio meciria. Endia a mĩarĩro Gĩthũrai gũteta rĩendekithia rĩa kũmaingata kuma barabara-inĩ. Nĩkĩ kĩhiũhagia ngwatĩro cia ũtongoria wa Kiambu. Hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ matikamuona we nĩ amehereire. Rĩu mwathani kuma hau Mũtharaba akwĩrwo nĩ Simeoni ni ahotire kũgĩa na kahinya gakũhota kwambata Golgotha. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩrĩa arĩa angĩ marauga nĩ tũharĩrie mathiko make nake arakwĩra tiga kũmaka nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire ya mwathani na nĩ ũkũhona. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Akore ko download bishano tukamyo na mwaka ukite anuje mukuru muno. Eyo ni arekia eno Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited.
gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ mathaa marateng'era gũteng'era na twĩ hakuhĩ gũkinyia mathaa ma gũthomerwo mohoro meino mbere ĩyo twĩna Professor Wangu kuma University of Nairobi na nĩwe twĩ nake nĩ counseling psychologist actually ndagĩtarĩ akinyĩte nginya gĩkĩro kĩa PhD ndũkamwone o hau na nĩwe tũrathiĩ na mbere nake gũtũtara maũndũ matiganĩte so haha he mũndũ rũgatĩrĩ Professor Wangu Wambo I'm addicted to money so I found myself betting kũrĩa itekuga nĩko agacoka akauga atĩrĩrĩ I have lost more than 550,000 at an age of 22 my money has all gone I almost killed myself several times ona ngamba ngari gwatiriri miaka 22 ni ona ngiri igana ndiakinyĩtie hai ona 50 maybe mbeca iria ndanakorwo nacio mũno ndi 22 but then when I was 22 ndandĩkirwo wĩra ndĩ miaka 22 na ndarĩhagwo mbeca cigana ngiri 9 na magana mana ma 43 ciarengwo cigoka ngiri 7 so ũyũ ndarigwo kũrĩa ararutĩte 550 at 22 wabuye na kĩũria kĩu no wacokia the problem with addiction kana thĩna wa addiction nĩ rĩrĩ lack of priorities He doesn't have miaka 22 na ngiri magana matano ma 50 Professor Wangu atakina priorities ni ndakĩrĩhagwo ngiri 9 githĩria kwĩra ngũra atakina priorities koguo ndai na priority na nĩkĩo ũrona kinyigia ciana ici nyinyi cigĩkatia cigĩka maũndũ mamwe ta mbere na hĩndĩ ĩyo NSSF nĩ rĩarengagwo 200 exactly koguo mũndũ ũcio ndai na priorities kĩndũ kĩmwe kĩa addiction nĩ kwaga priorities tondũ rĩrĩa ũtarĩ na priorities no mwaka kĩndũ wabuye kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ nature abhors a vacuum hĩndĩ ciothe ona tarĩu ũngĩikara gũgũtarĩ na ũndũ ũreka no mwaka kĩndũ gĩgũcarie tarĩu nona mũndũ ũcio eciria nyingĩ mũno athomera na nĩcirangenia mũno nyingĩ nĩ tũciroma tũtarĩ rĩera-inĩ mwĩroreri na nyingĩ nĩ ihanaine so ndũkoneta tũtigĩte kĩũria gĩaku zote tumezisoma asanti tarĩu mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ kana gũtinda ũgĩthamba obsessive compulsive disorder na uganda mũndũ wĩna gĩko kĩingĩra gwake ũcio twahanana but nĩ hemwe no he OCD obsessive compulsive disorder kwĩ mũndũ ũkoragwo na obsessiveness wakinya wethambe thambia gĩciko wekate yani they become too much iyo ni obsessive arafu nĩ ndona twĩna ciria nyingĩ mũno cia sexuality I think nĩ tũrĩ ka maũndũ ma sexuality another full day no rĩu rĩ he maũndũ kaũndũ karĩa gothe ũrona ke extreme no mwaka ũkeuria atĩrĩrĩ extreme ĩno nĩ ya ĩraimako na kĩndũ gĩkĩ kĩranyimako kwa njĩra nguhĩ no mwaka ũkeuria atĩrĩrĩ nĩkĩ njĩkaga mũthenya na nĩ njũĩ advice iyo nĩ ũgũtũhe rĩu Professor Wangu nĩ tondũ nĩramenya nĩtũgũkorwo na topic ĩno part 2 ndĩrakũrengana ũru nĩ kwenda kũrora rĩrĩ tarĩu mũtumia ũranjĩra atĩrĩrĩ Wambo I'm a CEO of a company that I'll not mention but I advertise with you asanti ona korwo ndĩrenda kũmĩgweta haya agacoka kauga atĩrĩrĩ siezangi kulala bila sleeping pills so every day hata chemist yangu washanijua is it an issue I'm waiting for professor's number serious issue na akĩrathimwo no igwe nĩatũheaga wĩra na nĩtũrĩ katoro by the way wagĩrĩirwo nĩ gũkoma 6 to 8 hours na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ndawa wewe nomo nona extreme no heruta tete nyuaga ndawa nĩ tondũ tuaga atĩrĩ ndigakoma itanyuĩte njogi no ĩyo nĩ thĩna na nĩkĩo wonaga gwĩtagwo kũruta roko nĩkĩo wonaga mũndũ anyua njogi kana mauga ndingĩkoma itarĩte very good kana kũrĩa mũno by the way na nĩ wagweterwo kũrĩa mũno na hĩndĩ ĩrĩa njĩte twĩke program cia kũrĩa mũno wakora mũndũ arĩte nĩ ũramenya kwĩ mũndũ ũrĩa ngũkũ ng'ima na gĩkima ngĩkũng'ima ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo wambũigũraga nĩ tũgũkũ thikũ ici titũnene na nĩkĩo ngwĩraga onokorwo nĩ ngwĩtĩkania nawe rĩ no ndingĩũkararagia rĩ no wambũire kengwĩre tondũ tũtũ tuothe rĩ nĩ he kaũndũ ũngĩrora na nĩ ũrangenia mũno tondũ mũthenya nĩanjĩtie kuona nĩ wanjĩtie kuona tondũ twa meciria mũndũ ũyũ ũngĩmũrũmĩrĩra hena gathĩna karathumbũra mũndũ ũyũ na haha thutha ke kaundu ona addiction e kaundu na nikio gukirita ruhende uga atiriri he arume hindi ciothe akoragwo wira kai ndina thina na mutumia kai kari kura ndirora gwakwa ona no igwa atumia nginya ni meyaria amwe mekwiraga mekuga ni addicted to kuonana kimwiri no na nginya ngimakauga matire hamu at all tarua boy mutumia ucio uraturia atiriri atiwe endete arume ingi muno ungĩkorwo mũndũrũme na nĩ wendete atumia aingĩ mũno kana we mũtumia na nĩ ona mũirĩtu haha uga atĩrĩrĩ please I have a friend anapendanga kuwa na wasichana na marafiki wengi ndamsaidiaje I have a male friend but nimeacha urafiki wake because anapenda so many women and I go how do I help them unaona this is eno ni problem
tondu riri Wambui wino muri ni wagiru no gukoro kimenya atiriri taruna ria tweka program ino ri tweka kaundu kamwe niki kigutuma tuke niki kiratuma uthio wa pereri niki kiraguthumbura mecirini maku wa keriri what is your focus na wagatatu ri activities of daily living ciaku ni iriku wokira rucini ri ni ukagira ukamboge cokaniria meciria ndathie ku niki ndiracaria ni kuthiaga tondu ungikorwo Wambui utari na kundu rathi no ndureka Saitani no ari gucaria tathikiriria hai Wambo niko married na bibi haninyimi conjugal rights at all. I started with pornography to masturbation, but now I don't require pornography to masturbate. Just watching a lady on TV. Hey, and I imagine them with me. Yes. And that's all. Yes. I can do it 3 times a day. Kindly help. I'm a young graduate. How do I stop? Alafu anasema ni mpe namba yako. Tutamchukupatia namba. Wambui problem ya addiction ni riri. Ati mudu riria ataramenya ena thina niguo akoragwo na thina na andu othe kindu kimwe meka na umuthi no ateithia muno program yo muthi ni ati andu ani manjia akiuria urire na uria kiega muno what are you addicted to to no mwaka taruna nene ndi muthomiri ndingituika ati nditindaga my only work is to write ati no kwandika ati wangora hindi ciothe no kwandika Wambui arakenda njuke hanani ndariria andu niki thomaga na niki nyandikaga so when you become too obsessed watuika ati kindu kimwe tu no kio wikaga tarua ndungituika ati wewe wira waku no kurima urimaga Monday to Sunday ati ona ndu mreke me kanitha wikuria mugunda-ini na tutirika kurima ni kuru na niko ugu hatukiga ati he difference ya habit na addiction tondu turoreka ti turu no tungikinya extreme ni twathuka aro tukirikireria nigatha tutikaya kugweta kindu tutikariganwo ni indo imwe he religion na ni kuri andu matuikaga addicted kwi religion wakoraga we hindi ciothe na moraria nake no dini na ndikiti pastor ni mwega tondu no mwaka keri horo wa dini na niguo iro ria rutaga Wambui yani muikara nake uguo kuma sentence yake kinya ya mwiso ni dini torai na Jesu murai na Jesu ko aya professor wangu ni gutwira gohoro wa ati nginya rimwe ati gusika approval kana kwenda gutida okay appreciate endorsement ati yo no addiction kuhoya na gukomba ni addiction ati spending utido kihutha besha ni addiction ati drugs cocaine heroin and painkillers but they mundu andika haha no ndikugweta tabi wauga atiriri ati fafo no muhakanywe dawe yo nigetha kome haya gambling hallucinations na internet pornography na social media ati we wira aku no gukorora chat room no ikwendu manana chat room kwanza to young people akomaga thaa 10 kuwa kwa ikara rugaitani akomaga ithaa rimwe chat on the internet you know that's an addiction ndugikorwo we chat room muthenya mugima by the way with due respect to Wambui no ekabuni nyikiru ni sikirete internet uthimaga mundu ikara miaka mathama igana kawagitheka na magakuria what work do you do here tondu we utindaga na by the way kabuni mwe na ni switch off internet muga switchagirwo according to several hours to some hours that's China yes na kana muka monitagwo na gukokerwo we utindaga internet it's an addiction ni maundu tufatie kurura muno professor tugwika ati andu mena addiction tondu ni guka ringi kwa haraka tondu one turuga ringi kindu kia bereri na ni tukidakena ni andu acio mandika umuthiri na moria ri ni kumenya wina thina tondu hithira thina ucio wakinya handu wajia kuonwo ni andu angi kinya wira-ini kinya mutumia kinya ciana ati ona mwana ni akuragia dadi nduigua gore ndiriga tondu wi thimu-ini kagwira karugano ka mwiso negetha turikie he kana kamwe kerirwo atiriri gacore baba wao na mamu wao mekira kirathi ciana cio thigicora mamu wao na baba wao kana kamwe gacorire guoko no gacorire guoko niki tondu baba wao okaga rucini muriu agakoma riu ri nigetha amunengere mbeca nigetha takahumburie muringitiri oyaga mbeca akamunengero kana gacorire ki gacorire guoko Nona. Really, you see that is an addiction. It has gone too much. Wakatatu na wafata monori. Ni tukwende tugaikaraga tugithikagiria program teno na Wambui. Neta tukona tutura turathumbura na mwiso wafata monori. Okay, na mwega no ndikimahe namba yakwa. Dr. Jeffrey Wanga. Muthe kujirete guthomera SMS kwa wingi. Na ndakena. Na niguo tweka. Na ni twageria. Na namba yakwa ni 0705 105 982. 07 05 0705 105
982 105 0705 105 982 982 na nĩngoragwo na YouTube na nĩtũgeretie gwĩkĩra tũndũ tũtũ tũmwe ta YouTube yandĩkĩtwo Geoffrey Wango na internet kĩrĩa tũrageria nĩ gwĩkĩra information teno na mũno information ĩmwe tũrenda kũgeria nĩ ĩno ya addiction na makĩria nĩ ũndũ wa ciana na youth atĩ wauga rĩu nĩgetha tweherere addiction ya mũthemba oro wothe yes kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya wĩna thĩna no mwaka ũkamenya any extreme is ona ũririe kinya cai atĩ we no ũtinda na he mũndũ ũria ũhoro wa maĩ ũthiĩ maĩ maingĩ nĩ wega no ndũgĩtinda ũkĩnyua maĩ tondũ kĩrĩ gathamaki ndũgũikara rũĩ-inĩ no anything ya extreme wona ena kaũndũ na wa kerĩ is it affecting other people wa gatatũ kana nĩ karaingĩrĩra andũ angĩ na wa gatatũ nĩ karagũthumbũra na wa kana no gathũkie mwĩrĩ waku taru mundu wena same sex relationship ri mwiri wake ni guthuka tondu mwiri wa human being for instance nduthondeketwo there is a way we are made to have sex the opposite is not the case koguo no mwaka gaikara koguo kaũria atiriri ikaundu gaka ndireka nĩ guthukia mwiri na nigetha no wathi kwenda gitari agakuria atiriri na nĩ gukinya kwenda gitari agakuria atiriri niki wikaga tondu wi murwaru u taru eko ni njohi unyuaga ri agakuria you have cirrhosis liver cirrhosis tondu nywete njohi nyingi muno hey professor thank you so much na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ciũrĩro tũgũkugĩte twa gũthomera proper na nĩwona andũ nĩ metĩkĩra kwĩyaria so koguo tũtikũhĩtĩtie njĩra ya ũhoro wĩgiĩ addictions nĩ kahinda gakinyĩte hitarĩ gĩbũrũri-inĩ ũyũ tũgĩtiriha mũthenya ũmũthĩ onakorwo tũtirihaga ngakwĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na wa meciria noguo no ningĩ ngwĩciria it's time to appreciate ũhoro wa counselors kuma macukuru counseling na tigai kuonwo tarĩ stigma we all need to be counseled tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakinyaga handũ akaigua atĩ nĩ kwahĩtana na gũthi gwetha counselor tikuga atĩ wĩna stigma kana nĩ mahĩtia kana nĩ mehia aca ona mũrimũ wa meciria no mũrimũ na ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũgĩthiĩ gwetha ũteithio waguo kũrigitwo bye bye god bless you